Mũndũ ũyũ woka okaga kũiyũria ithenya, ithenya riuma ho thĩinĩ wa mũtũrĩre. O ũrĩa kũrĩ, mũndũ ũyũ okaga na muoroto mwega wa kũiyũria ithenya rĩho. There is a void mũndũ ũyũ okaga kũiyũria. Na gũkĩrĩ ũguo rĩ, nĩ wega mũndũ ũcio agetĩkĩrwo. Nĩ wega kuga atĩ blended families is actually a difficult exercise but not an impossible. Nĩ kũritũ Exercise. Kuo no ti atĩ nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Very good. Nĩma nĩ kũritũ, ona mũndũ wothe ũgũtonya thutha ũyũ nĩ atonya akĩmenyaga nĩ kũritũ, no nĩ atĩ nĩ ũndũ ũhotekekaga, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga kwĩ mũndũ wĩna ngoro ya wendo. Where there is a will, There is way. there is a way. Ũndũ ũrĩa wa mbere ndĩrakorire wa bata mũno, tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa mega marĩa monekaga maumanĩte na blended families, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mega, Nyokabi. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrakorire wa bata mũno rĩ, nĩ ũguo twaiga, mũndũ ũyũ okaga kũiyũria ithenya rĩho. Mũndũ ũyũ watigwo either na njĩra ya divorce kana na njĩra ya gũkuĩrwo rĩ, kana rĩngĩ mũirĩtu ũtarĩ ahika nena twana rĩ, ahika rĩ, githĩ ndũĩ gĩkeno gĩake nĩ kĩiganĩra nĩ agĩa mũciĩ? Tondũ ũcio nĩguo muoroto wa mũndũ o wothe. Na agĩgĩtonyaga thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, atonyaga na muoroto mwega. Of course ndĩrakorire atĩ nginya ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ wa bata mũno wa kĩhiko kĩu nĩ atĩ andũ acio matonya kĩhiko kĩu nĩ mahotaga kũ-adapt. Mahotaga kũ-adapt nĩkĩ, Nyokabi? Mahotaga kũ-adapt tondũ mũndũ ũyũ he handũ ekumĩte na akora mũndũ ũngĩ ũkumĩte handũ hangĩ. Andũ aya nĩ mahota kũ-adapt gũtonyana wenyewe, mahote kũingĩrana despite kũrĩa mekumĩte, makahota kũingĩrana, mahote gũtwarana, momanĩrĩrie mũtũrĩre. Nĩ wega, Nyokabi, kũgweta atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega tondũ wa mbere nĩ kĩonanagia flexibility. Flexible rĩ, mũndũ agatiga gũtuĩka so rigid na tũndũ tũrĩa oĩ nendete. Na no tuo tu. Ĩ, no Na tuo ndũrĩ tu ũndũ na ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ rwĩmbo rũrĩa ndiũĩ ũndũ Rũu nĩ rwa gũkoragwo kanitha. ũndũ ũngĩ. Njũĩ o ũguo. Thĩinĩ wa ihiko nĩ gũkoragwo ũndũ ũngĩ. To ũguo. To ũguo atĩ Nyokabi, tondũ by the way, Nyokabi, nĩ wega kũgweta haha, atumia aingĩ arĩa mahana tawe na Joyce wakwa nĩ manyararaga mũno atumia arĩa makuĩrĩirwo na atumia arĩa matarĩ athuri na me ciana. Mamanyararaga nĩkĩ? Tondũ monaga atumia acio mahana o kũmatunya athuri. No ndĩmwĩre o ũguo, mũthuri wa mũtumia ũcio akuire, ona waku no akue. Ĩĩ, nĩguo. Wĩkore ũrĩ ũmwe wacio nyararaga. Heagai atumia acio gĩtĩo. Kana nĩ gũkuĩrwo akuĩrĩirwo, kana nĩ twana agĩire atarĩ mũciĩ, heaga mũtumia ũcio gĩtĩo. Onawe no Ngai wakũhonokirie akĩgiria ũgĩre twana kwanyu. Heaga andũ acio gĩtĩo, tiga kũmonaga hĩndĩ ciothe ta mahana gũgũtunya mũthuri. No wĩkore ũrĩ ũmwe wao. Nĩguo. Flexibility, ũgetĩkĩra atĩ kwĩ maũndũ mangĩ, Nyokabi, mangĩthiĩ na mbere. No ageithio nĩ nyina wa Isaac Kahũra. Nĩ ndageithĩka mũno onawe gũkũ gwa 90 kana gwa 22989 ndakora Joeli gacũcũ wa ndaro. Tondũ wa rĩrĩ wa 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 na nĩ ndoka na twana twakwa, nawe nĩ woka na twana twaku, no nginya ũgĩe na a lot of tolerance. Ĩrĩa tũigire tolerance, tũigire nĩ gũkiranĩrĩria. Nĩgetha ũhote kũ blend family ĩno wega, no nginya mũkorwo na tolerance, tondũ ũyũ egũka na values ciake na maũndũ make, no rĩa ciake mũke mũnyitanĩre, Nyokabi. Maũndũ macio makĩbataraga andũ gũkorwo na a lot of tolerance na a lot of humility. Nĩ wega kũgweta atĩ tondũ rĩngĩ mũirĩtu ũyũ akũreraga twana twake wiki, na rĩu nĩ agĩa na mũthuri, nĩ atĩ nginya nĩ hagĩa na kĩndũ gĩtagwo financial support kana financial strength, tondũ rĩu nĩ mũgũteithania inyuerĩ. Na rĩngĩ akorwo mũtumia ũyũ akũreraga twana atarĩ na mũteithia rĩ, rĩu tũ twana twata twake nĩ twagĩa na mũndũ ũgũthomithia. Ti atĩ nĩ maũndũ moru tu makoragwo iũndũ-inĩ icio, ta ũrĩa andũ angĩ mathondekaga. No wega, Nyokabi, kũgweta atĩrĩrĩ, atĩ ihiko ici ona rĩngĩ nĩ ituĩkaga source of joy, tondũ rĩrĩa mũthuri ũyũ gũikarĩte hau e wiki enyitĩte rũthĩa nĩ akuĩrĩirwo rĩ, kana nĩ amenirwo, nĩ ateirwo rĩ, Nyokabi, hagĩaga na kĩũndũ gĩa gũtũma mũndũ ũyũ agĩe na kĩndũ gwĩtaga bouncing back. Mũndũ angĩhara biacara-inĩ, Nyokabi, nĩ ethaga njĩra ya kũ bounce back. Ĩĩ, ona kabokoe rũni. Oh yes, ũguo na mũndũ, Nyokabi, angĩtigwo ta ũrĩa andũ manatigwo, ĩ ta rĩu mũndũ agatigana na mũndũ agakũmena mũno, agagwĩta ciugo iria ciothe njũru ĩ, agĩkuonagia ũrĩa wĩ mũndũ useless. Nawe watigwo ũgathiĩ ũkĩyũragia, ma kweri ũguo nderwo ndĩ wa tũhũ nĩguo ndĩ wa tũhũ kweri biũ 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 biũ? Niĩ ndirĩ, niĩ ndĩ mũru ũguo? Ona tũngĩona mũndũ. Ũguo ciugo iria nderĩtwo mbere ma biũ biũ ciarĩ cia maheni? Ũgacoka Ngai akaringa kĩama, you bounce back. Ũkokĩra rĩngĩ, ũgacemania na mũndũ agakwenda na agakwĩra wĩ mũndũ kũrĩ, wĩ mũndũ wa bata, tiga gwĩthinĩkania hau, tiga kwĩmena atĩ nĩ wateirwo. You can bounce back and start moving on with life. Amen. Ĩ, nginya wĩgaga meni ũndũ ona nĩ arikĩra tarĩ kanitha-inĩ tũrĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ihiko ici nĩ ituĩkaga kĩhumo gĩa gĩkeno, tondũ mũndũ ũyũ ũramenetwo, mũndũ ũyũ ũratigĩtwo nyokabi thutha wa kĩeha, nĩ ahota gũcokia gĩkeno rĩngĩ, nĩ agĩa na thayũ rĩngĩ. Twana tũtũ twatigirwo nĩ mami wao nyokabi rĩ, nĩ twagĩa mũtumia ũngĩtũrugĩra na atũhũrĩre nguo na tũmwĩte mami. Twana tũtũ tũtoima na mũndũ tũngĩta baba, nĩ tuona mũndũ tũngĩta baba na agatwenda na tũkona kweri ona ithuĩ twĩna baba witũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathomithagia nyokabi ndĩ ta mwarimũ wa gĩthweri na ndũgamĩrĩire department ya gĩthweri, hĩndĩ ĩmwe nĩ nderire department yakwa yothe, mũtigacoke kwĩra twana twandĩke composition ĩrĩa mũmeraga mandĩke a composition about my father, tondũ kwĩ mwana Baba nyokabi yangu. ndarĩ ona ithe. Ona ndoĩ ithe nĩ kuga. Yes, nĩona nĩ ndĩ ndona kĩhĩ very arrogant but genuinely so, atĩ write a composition about my father, gĩkiuga, "I don't have a father," gĩkĩiga karamu Full thĩ. stop. Na Yes. nĩguo. Yes, na mwarimũ ũcio nĩ ekwenda kũhũra kĩhĩ kĩu. Na twana tũtũ twĩtagwo twa standard 1 2 3 rĩ, nĩ twana very genuine. Karerirwo nĩ mwarimũ wa CRE na wa Sunday school kũhenania nĩ gwa caitani. Nĩguo. Ũcoke ũkera kahenanie kena ithe na nĩ arĩ magũrũ matungu na nĩ arĩ njarũmi. Na baba yangu Matingĩhenania. anatupenda. Atĩ na anatupenda na anatununuliaga chips. Ati si, Anatubebaga na gari lake. Mimi sina baba. Kandekire sina baba, full stop. Na nĩguo. Na nĩma mwana ũyũ rĩ, wamũcokia kũ? Angĩ nĩ kũhũrwo mahũrirwo nĩ ithe na makĩingatwo, angĩ nginya ona nyina nĩ oragirwo, moirwo nĩ andũ magĩtwarwo kũndũ kũngĩ magĩtuĩka adopted. Ũcoke ũmwĩrage andika juu ya baba yangu? Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ngĩra twana twandĩke ũtekũriũkia memory icio cia mama yangu na mamu wao nĩ amatigire. Composition imwe twagĩthomaga nyoka biũ kaigua kũrĩra, kana gagĩkwĩra ũrĩa nyina akuire meroreire menako, gatarĩ ũndũ kangĩmenya gagĩka, kareciria nyina etoro. Na nĩ akuire. Na nĩ akuire. Mwana ũcio ka revive memory ciake njũru. Rĩu ĩ tũgũkiugaga atĩrĩrĩ, blended family ciũkaga igatũma mũndũ agĩe na bouncing back opportunity, akenderea rĩngĩ na mũtũrĩre. Na rĩngĩ nyoka birĩ, kũrĩa andũ matonyaga ihiko-inĩ ici cia blended families gĩkagĩra gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere, ta ndibei ĩrĩa ya Kana ya Galili. No tũkiugaga mũhiki wa mũtumia wa mbere nĩwe wa Ngai. Eh, ti wa Ngai, nĩ wa mũthuri ũcio. Ngai ndarĩ handũ arabatara mũtumia. Nyoka ndũngĩnjĩra Ngai nĩ arĩ mũtumia. No wega. Irio nĩ yakwa, reke ngũne niĩ ũmũthĩ wa ndore kĩngũ. Tondũ he handũ hangĩ mekumĩte rĩ, nĩ mavoidaga mũno kũ fall into the same trap. Kĩrĩa gĩagũtonyirie thĩna-inĩ ũrĩa wa kĩhiko kĩu gĩtarutire wĩra rĩ, mũndũ nĩ avoidaga mũno thĩinĩ wa gĩkĩ. Nĩ wehagĩrĩra. No tũtũranie na Joyce tũgianaga, tondũ kwania tadu. Hakuna. No mũndũ ũrĩa wĩ kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ nĩ acamĩte kuna kitu kinaweza duiwo. Anadu. Rĩu ũcio ndũngĩmũria utadu, tondũ nĩ arĩ anduo, ameduiwo, agatigwo nĩ mũndũ na magathiĩ nginya igoti-inĩ, mũndũ akauga ndaramwenda, gũkagĩa nginya record. Ta imagine record nyokabi cia kũmenwo gwaku, divorce certificate, akĩrĩ marũa ma kũmenwo gwaku na kũnyararwo. Nĩguo. Nona nĩ ũndũ ũcio rĩ, andũ aya magĩũka mena experience ya harĩa mekumĩte, na gũtirĩ ũngĩenda a recurrence. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mahĩtia marĩa matũmire ateo mecokere. That is true. Mũthuri ũrĩa wateirwo nĩ ũgũta, ta mũthuri njũĩ handũ mũtumia wake tũgeragia kũmũthĩire, tũkamwĩra Ngai wa matu-inĩ ndũgĩcoke kwĩ mũthuri ũyũ na nĩguo akĩagĩrire ma. Aca. Agatwĩra ũgũta ũrĩa wĩ mũndũ ũcio, niĩ ndingĩenda nguhĩrĩrie rĩngĩ. Nona na mũtumia taguo angĩ mateagwo akerwo nĩ gĩko, thaburia cia mbiro cianjia mũrango-inĩ ũcikore nginya ite igũrũ, nginya rĩngĩ nĩ njĩrĩga gũkora karaĩ ka ngima ũrĩrĩ igũrũ, ũkaigua mũtumia ũcio ateirwo nĩ gĩko. Mũndũ ũcio angĩona chance ya kũ bounce back agĩe na kĩhiko kĩngĩ, mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa experience ndangĩenda a repeat ya ũndũ ũcio wathũkire. Nĩguo. Rĩu makĩrutagĩra naigua andũ acio mena handũ mekumĩte, nĩ ũndũ ũcio nĩ marageria mũno, mena kĩndũ twĩtaga more problem solving skills, tondũ wa harĩa mekũgereire. Mathaa maitũ tũgũthiĩ break hanini, tena ndagĩka.